Oro. Weka atia. Thaburu. Weka atia. Hey. Dauma mabadhari. Nidaikaragire muno mabadha. Ndio mabasa kuingia rahisi kutoka ngumu. Kutoka ngumu. Ngai mwega wimbo tangiri waita. No ndauga ninde gutariria tondu mathina maria nyonete mathina maingi muno. Tamwe naroko ndahotire. Ndira macamanirie ku. Na ucio ndakire bado. Oyo kesho akire wa juzi. Tondu riu watigana saine pe wathire ku. Tatigana na saine. Ouma naroko. Oh nini umakagia. Tona juga ni ende wa Ngai na. Oima naroko wathire ku. Tamwe naroko ndambire kuhingica kana maihasa kidogo. Oi ogekatia. Ukiona to kwita. Ndambire kuhingica kangeriwa riu ni ende wao. Na mathina makiingiha mugithi ni wakorirwo riri mugithi ni wakorirwo ni warathie wega riu tene no wathie atiriboni guthie na kiria na Mombasa Oitweka ikanga ni ko lift hare mundu twamenyanite wa mungi he lift githi ngeigwo voi kuma hau kuigwo voi ri he kundu oigwo voi ri gwe kundu ingira na kugitagwo undanyi undanyi niguo ndathire na undanyi uko wathi kuruta wira uriku undanyi ri nda sapraga kiria nyamu ciitagwo madafu mauma Mombasa ri andu undanyi ngamakete ngamana riu gana tari mundu ina kabiashara ndari na kamakuti handu hau ukiambia kurogota cash girogota kabiashara girogota gedia githukuma gicokaniria mbeca ngenenge 600 shillings cash hindi ori na kundu uri atumia na kundu ina mekio piu nikiona ya mwiri mutumia na kirauta biacara kage iko geke twikire ngeithi arafu wega thuri kaganu muno ni ndauga ane biacara aruta ira kioyana tutianire niko igane twahikanirie namfahamu sana mkumbuka alikuwa anaitwa Kibibi Mkode. Kibibi Mkode tulikana naye sana huko pande za Undanyi. Muike miaka igana? Sikukaa naye sana. Tulika sababu alikuwa anataka tuhamie. Tuke na guku riu tuke ndimutware na guku bara nipeleke bara no ni ndaigua urugari wa kuria ni mwega yendaga maundu mau mothe ndio moikaranirie miaka igana tukasana na Kibibi Mkode hatukukaa sana sababu naye sasa watoto tukajaliwa kuna Sulaiman Abdi Kenge ko mutumia oyo ndio wacokire kuma ku githiko mutumia ucio ri acio yake magiuka moka gwake kwa gwituru mucii ri makianjia tari kwaria mararia makiaria makija ndi mahe time marangie gicoka ninge gicoka hwaini gikora no mararia makianjia ndi mahe time ogethama githie nie ngimatiga no ciana ni cianumireire he ciana cia ngoria nginya ha Sultan Hamud niko ikoragwo Suleiman Abdul mokire nginya Sultan Hamud to nie ndacokire na guku magioka makingora magora tukiaria tukiguana wathire ku ciana icio ngicitho nindajirie kumathomithia no ndu ndamaneaga mbeca magathi mageka riu ima ku wathire ku ndauma ku ri kamwira nyumite ku reke njuge nindaikarire thi ngika ithabu ngika ithabu riakwa nie mwenyewe yogeta kamucamani ngiona no nginya ngindirie to ndatara ciana iria ciothe ngoretwo na ciana ciana muno ngiona ndina ciana 106 riu ngitara ciana ciothe iria ngoretwo na cio arafu cioka 106 ngiona ingithii na muthire ucio ri Kenya ngimari korona yakwa twikene ni ngitwo ki kuma hau athire ku riu baba taifa ona ndoka hara kiria Sultan Hamud riu ndajire gucoka na guku ngingira ha hetagwo Mulolongo arafu Mulolongo no marori ma Mombasa marugamaga hau
na murorongo hari biashara nyingi muno nginya itari njega wewe arutagereko toikare ha murorongo mahiga tondu mekaga atiriri mahiga hindo niguo gwakagwo mahiga mau magana ku mahiga na mithanga wene gufokera gufokera mithanga tugifokeranga riu niguo ningi hau ri tuonanire na anja Moikaba Kani de matikore kana ni moe Ndona getumanire ukinjira ria mbere tuthuketio tuothe ni Yesu tumeme gutire kana ruta wira kuri kamutumia mega ikumbi na ne kahorie kuri kaigirwo kiugo ka ucio ngi ekajithaithira kuka karangirwo ni ng'ombe haba ndo itangienda maiguo wauma wanza ri ni tuikara nake tuikaranga nake kuria murorongori agikinya handu heo akigia mbeca kungira agithuka aituika ni agia mbeca riu kungira na agia mbeca kungira ni twanjirie kugiana na twagiana na twaria na nduri we akiuga riu anakiuga na kuna ngiona nima kenjira ni ahikirie no gotuika ni wahikia na ciari ake magiuka gwituika nini ndahikirie ukiuma weta muthuri mugikuyu no ndiumire hindi yo ni twathire kwao gicagi nginya muthetheni no he kaundu karanjira atiri wi ukiririe wi hinya ta nguye kiruga mwaki ikwihe hinya ngegeria kwihe hinya ria moni ndirehe hinya ri thiku ta ithatu ri ngenjia kwana ta ndiraririma na ndiraririma one hokamuti ndiraririma na ndiraririma utukure ingeka tundu ri muthenya ringita ko ingeka tundu ri ngakonde muririmu haya ona muthenya niguo ndiro gutuko niguo ndiro ngecokanie mwenyewe kwindi njiragwo ni athuri itura riu he muthuri witagwo Kimeu ni anjirire na ni anyonire wega thiete na ribathi thiku igiri ngithi kuingira nyumba haya kundu agitindire ugitigana na ihiko ici riu harenda utuku niguo ndorire muthenya umwe utuku ngitigana na ihiko iriku icio witira na wanza bahati mzuri riu tutiagite tungiuga ati ciana tondu ciari o ithatu riu Nawe ogothiku ngiura riu ni gwathira thogonoi aca ndia ndathi thogonoi akire tene niguo ndathire Mombatha ngikora riri mwana uria mwana wa riri wa Muhenga baba no augirite atiriri mwendatezi na omo manajo kamani ngikora riu Muhenga ucio ri ogothi thogonoi ndiathire na thogonoi ona thogonoi ni gikuhireirie riu ogethi Mombatha tugo ndagithire na Mombatha ngikora Mombatha ku ngikora Muhenga Mombatha riu ni ku we Mombatha ku ndambire guikaranga ndunga unuse na kuria kienda na nduonaga Lawrence wa Gasha na roja ku Mombatha mati akiri anake riu anake ni ngukitindania akiri tumianake tariu rojo ucio wauga ri tondu ndacokire kumumenya thutha-ini ri akiri o kamwana ndi ndakoretwo hindi atuika kiria mwanake nditio mendagia mai alikuwa mzega mendagia mai ma mugogoteni roja ni na kore hindi riri twi ndari na hinya riwere twi ndioetwo ni mugogoteni athiite ri mugogoteni ukamwea riu athiite augite mbu no emugogoteni iguru haria anyitite mai riu mena guku thi akururitio uguo no ndakionirwo gwate riu wathi ku gika ate Mombatha na Mombatha si ni kutulia kutulia waruta wera uriku si mimi singefanya zega nika garden ku mahu uguo gucoka mahua kwa muthungu ni kwa arafu taru murafu ndagutagira wira ri andikitwo ni Said ora umete na kuria Oman Arabs ucio rio kani uhoro ucio Oman Arabs riu oikara Mombatha hau makorwo na tunyamu twega muno tondu ndi ndakorwo nyingire nyumba tunyamu tucogetwo wega muno tari twa thahabu tari twa kopa kanyamu kana uguo kega gacogetwo riu goko we man solo
oko de mansoro ndiye koko die na modo ngeya birika arafu ya mwarafu ya birika ngemeto birika ndathi kumiendia nigunyona kana nguona cia kuhenereria mundu ingihikia ukendia haya ngendia birika ngiona tofe ngiura ndora ri riu ngicoka mwena uri ungi wa mtu apa ngigua ndaikarangire mtu apa ngikora muiri twetagwo Zainambu Madao Kamenyone Sensei Institute of Technology. matikore tona rugano ni hindi gukuhagiriria nuthuri fururi no gutigwo tutange kiganira studio no uthirwo riri no tumenyire no ri waima Mombatha okire ri utiete thugunui ndauma thugunui gwika atia ndiratwara icioro weka atia thaburu weka atia ndauma Mombatha ri ni ndaikarangire muno Mombatha ndo Mombasa kuingia rahisi kutoka ngumu siku tuko na Zainambu tukaga huko na Zainambu sana oima ko githiko alikuwa na babake anaitwa Kajembe na kutansa kwa na Kajembe tukakana Zainambu na Zainambu kisha mambo ikaenda hivi ukatana silikuwa sasa nenda pale ya Mpeketoni sa mambo ilileta kizungumkuti ndio nikaona sasa hakuna haja unajifinyilia kwamba naomba uwezi tuongea sana mkutano na babu zake na zake sangazi wake tukaongea ukaenda wapi ikashindikana nikasema mimi siwezi kaa hivyo mimi mwanaume haya ukajitoa na mtu anataka kuenda kupata watoto nikasema siwani tena lakini waza lazima nipate sasa maisha sasa halisi ne wale unyina idero kire one maisha hapana si niko Mpeketoni nikaoa msenangu no ureke toro tigera Mpeketoni for now sasa We post similar videos just like the one you have just watched every week. Consider subscribing to never miss out.